Akihingũrana kũrathima kanitha ũyũ wa ACK mwena wa Eshihongo kaunti-inĩ ya Kakamega, muthikabu wa kanitha ũyũ Charles Asilutwa augĩte no nginyagia bũrũri wone kabere na warĩre mibango ya gũtigĩrĩra bũrũri ndũkanagũmĩrwo nĩ ng'aragu ta ĩno rĩngĩ. Tunajua kwamba nchi ya Kenya inanawiri sana katika kilimo, na ikiwa tutaharibu misitu yetu, tukose mvua, hiyo ni dhahiri tutafanya nini? Tutakuwa na shida katika mambo ya ukulima. Muthikabu ũyũ orĩtie Kenya mahĩmbĩrie kambeni ya kũhanda mĩtĩ ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere kuma kũrĩ andũ kĩũmbe, thirikari na honge itarĩ cia thirikari. La kila mmoja akuwe mwana Kenya, ikuwe serikali, ya kwamba tuchukulie jambo la upanzi wa miti na nguvu ambazo inatakana tuipatie. Na thutha wa ndudu ya maminista a thirikari ya Kenya Kwanza kwambĩrĩria wĩra, moritio matangĩkire na njĩra ya hinahi kuongerereka gwa thogora wa mũtũrĩre ũrĩa ũhatĩrĩirie a Kenya. Sababu ni kila mahali kuna sehemu ambazo ziko na ukame, watu wameathiriwa na baa la njaa. Hata katika sehemu ambazo tunaweza sema ya kwamba tuko na mvua au namna gani, maisha ama mapato ya wananchi ni nadra sana, ambayo basi hayawezi kukimu maisha yao. Muthikabu Charles ni atogeretie mĩtũkĩ ya thirikari ya kuheana irio kũrĩ arĩa mahatĩrĩirio nĩ ng'aragu mbere ya mĩtaratara ĩngĩ ya kũrũa na ng'aragu kwambĩkwo. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.